Ataramu a rũthiomi rwa Gĩthweri anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani, atongoria na mũingĩ nĩ manyitanĩire mwena wa gĩcũa-inĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa rũthiomi rwa Gĩthweri thĩ yothe. Mambura maya makĩrehe hamwe mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya itherero. Minista wa Jenda na ũndũire Aisha Jumwa nĩ atĩtĩrithirie bata wa kũgitĩra rũthiomi rwa Gĩthweri, akiuga rũthiomi rũrũ nĩ rũhũthĩkĩte kũnyitithania ndũrĩrĩ cia Afrika o ũndũ ũmwe na thĩ yothe, kuona mabũrũri ngũrani na universities makoretwo magĩthomithia rũthiomi rũrũ. Kiswahili huenda kikatambulika kama lugha ya 7 duniani, na kwa sababu hii nchi mbalimbali za Kiafrika tayari zimejiandaa kukikumbatia Kiswahili kupitia elimu na vyombo vya habari. Aisha Jumwa nĩorĩtie thirikari ya mũrethi kwĩmwe harĩ kiumia mũingĩ waragie rũthiomi rwa Gĩthweri mĩhang'o-inĩ yao o mũthenya. Baraza la mawaziri kupitia kwa kumbukumbu yani cab memo nambari 2288 liliidhinishwa kuunda kwa Baraza la Kiswahili la Kitaifa. Na huu mswada wa Baraza la Kitaifa la Kiswahili la Kenya mwaka wa 2023 uliwasilishwa kwa mkuu wa sheria ili kukamilishwa na kusawazishwa kwa bunge la kitaifa ili kupitishwa. Bunge nĩũrĩtio ihĩtũkie mũtaratara wa kũmba kanjũ ya kĩbũrũri ya Gĩthweri nĩguo kũgitĩra rũthiomi rũrũ, makiuga rũthiomi rũrũ rũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka kumanaga na mũtukanio ya rũthiomi rũrũ na thiomi ingĩ. Na ombi langu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tutawahimiza awahimize wabunge kupitisha mswada huu. Leo tunasherehekea, lakini ni aibu kuona kuwa Kenya sisi hatuna baraza la Kiswahili wakati ambapo Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩmeranĩire wĩrutĩri wao wa gũtigĩrĩra mũtaratara ũcio nĩ wahĩtũkio na gũtuo watho wa kũmbwo gwa kanjũ ĩyo ya Gĩthweri. Kama Tanzania mitihani inafanyika pia kwa lugha ya Kiswahili mpaka unapofika daraja fulani. Kwa hivyo hata sisi pia kutakuwa na mambo mengi ambayo yatafanyika, na pia tunajua katika kupitia hapo tunaweza pia kutengeza ajira kwa watu wetu na kuweza kukienzi lugha hii ambayo ilikuwa lugha ya kwanza kufikia katika taifa letu la Kenya. Baraza la Kiswahili katika nchi yetu ya Kenya kwanza litatusaidia katika kutufungulia fursa za kirasmi ambazo Wakenya wataruhusiwa sasa, watakuwa na chombo kinacho wapeleka mbele katika fursa mbalimbali huku nje. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.